tugicokereria ikereka ritu ria keri thiini wa tabarira itu ya kimuritu na Mheshimiwa Jeremia Ngaukioni wa kuradarago na ningi wakiri wa Mbui Ngige wa Mbui kwa tuika riu takaundu kau twagweta kanini muno wakorwo na korwo turakomba hena kambuni cigana ona itautindange gweta cioka ciona maundu uria marekwo guku makauga gukuca magathie mabũrũri tuta macio raigwa Rwanda na kuria konge na the same haina muthu itu nake awetagwo Dr. Wachira aruta wira na World Bank na agitwira ati thina wa hihi kira tu wona mabũrũri ma Africa kama marakora matathia kuu ni tondu China kuhe mbia ukeite as long as nyo kariha no World Bank na mwale wa nyina wetagwo IMF ni menda kurumirira kuona mbeca ni cieka uria niguo ndu wa horo wigie kwiriha twatuika ati mbeca imo turakomba ni tondu kwina interest ni yakinya kuria na tutire so ke uria tiriri well wakombaga mbeca ciake agikorwo itiari cionjorithie ciirihe gwacoka gwatuika ati bilioni aria monekete kwa ihinda riri ni monekete thiini wa dealings icio gatagati-ini ka mikombere yori iragwo ati yagwa irima ri no nginya tige guoya no ngirora ona mena mbeca icio ri gutiri undu hihi ta kambuni teno kana makambuni mangi irarehe uhoro wigi economy uhoro wigi production meciria mako public debt na mathire maya marakombo ni makinye Mheshimiwa neuga tutige kumaka no nie haria nginyete ni ndiramaka tondu koratwika o mwaka ucio wa finance urathirire o ciringi igana riria thirikari ira collect taxes ciringi 57 ni cia kuriha thiri togwa na 57 shillings percent of taxes iria turihaga na miaka itandatu mihatuku out of ciringi igana twarihaga mathire ciringi 25 toguo ni urona he undu hatarathie wega no undu uria wakumakania ni atiriri ni mani tukiri na fara ni tukiri na SGR na tukiri na maundu mau mothe no mbeca icio na stikinyaga muno muingi-ini oguo wauga mabilionea tondu andu ni makorokire muno bururi uyu na ugituika na gutiri na structures na de wakiri na de na magotiri mwe ni mara let Kenyans down amuni uria watho githondeketwo jaji atuaga cira na watho tondu mundu uragituika ati araumire ciringi noti na thaici ni bilioneari ceumaku nikio rona kaheo institution nekerwo thie twakire fara China gokaga bypass na mieri 3 Mukenya akaheo wira wa gwaka darasa ya mwaka na nuthu ta ici cie thikaro Mheshimiwa ni cionaga turaku ni tondu andu matiramaka na maya ni mathire na mutino uria wiho ni atiriri tukumariha na ni hakinyaga handu magatuhinyiriria twi wa Kenya tondu agikorwo taxes iria mureka mura ona stig sustain half ya economy then ni hagiaga na no ritu na nikio rona andu ni mara complain muno at the end of the day ni njugaga atiriri gukomba ti kuru Mheshimiwa neuga no urakomba arafu agikorwo ni urakomba 70% ya kirio kombete gikaiyori uragithii gutukombera ringi niki handu marauga atiriri gukomba ni kwega good ota uita maramu no tondu waita maramu ni measurable waitari yareheke kwa muyo na andu maroiga atiriri we reri ni okire no ikurukagia ki na yambatagia ki ni yari priority ni wakiona hau ni ho mutino tondu thirikari rimwe ni hitagia ni marega gwika test visibility makirore niki priority ya Kenya na niki kirathonga na tondu gukiri na willing giver China ni maragitukombera na andu ingi ni marenda gukomba ni marenda gutukombera no nginya tukeyuria niki giki kiratuma ithuĩ tukorwo twi very easy to target na niki tungika tugerie tuone kana taxes citu kana maundu maria tureka ni marahota gutu sustain twita economy tondu tutingitura tukombaga he handu hagakinya ona ko Mheshimiwa no tugere njira Greece no tugere njira Greece kana Argentina no tugere na nitu niho turorete na ungiona treasury ona umajitie kumaka no na Kenya makamenya uririkane ni hindi ya Kenya marajia gukuukirwo uria maundu marathiaga tene ithuĩ tutiramenyaga ni kurakombwo no thaici mundu ni arauga he anga ni tukombire muno na maybe nikio gukiri na debate kana thaici henceforth kana thirikari ni agio ni gukonsult tondu mwe mawakiriri no nyende kumenya riria bururi nyonaga munene ne oka president na thirikari yake cabinet secretaries tukona makiandikanira
either kana commercial loan kana bilateral ndio ina tecieta gore agreement icio ni fatie ukorwo cie kuri muingi ni fatie kumenya urakometi bururi kuri ki ni hakwa kana ni available kana ni tutahotaga agreement icio ni koragwo ire thiini wa public ni hakwa in my opinion sayo no gukorwo katiba no jero ito ya 2010 yugite public opinion ni very important na rege ni he hindi kurari na issue ya agreement ya thire wa kombirwo no andu aria mathomire terms iria ciari hau ciari unfavorable few ati ungiheo iratathi rire wirwo ni ukendio we ona mundu utari muthomu biu ni aramenya haha ni kuingira turengira no tondu ciikagwo ni andu eri atatu behind closed door then hau niho nikiwonaga mundu turasaina agreement turaheo maroni no na terms iria ci hau ri mundu ucio ndareka mathabu ma miaka 10 gugathi atia we arenda gukomba so opinion yakwa yagio ni sayo ni gukorwo ci public documents atere mheshimiwa tondu itano ka thini wa referendum ati ni kwage mabilioni aingi muno no tondu wa makambuni mambiririe tondu tariu ungithie kirathi kia entrepreneurship ugerie gwetha kambuni iraregistrwo na irakura ati kambuni mundu akambiriria kwa muhiano Zuckerberg kana Idea Time ati ugetere well ni kureka kugia na innovation ati mundu ungeikara thi uguo kirathi kia andu marathoma auge da register kambuni ino ngithio ngikomba ngithio na ngiandika nikio ndina mbeca ici ati tungicokana thutha tutingiona nda tacio yet there no maita maingi no mwanga matongeire githiururi-ini giki hihi no nginya bururi turikinyagia tukoranagia maundu ma tondu riu gacukuru gaku gaukua maybe kinuko kia ngiri kana ria thate thiri gatega kiguguo hihi ni ngiri kana ria thate no maundu ma ndurona mati maundu mamakagia andu o uria tukugaga oro wa kioro horo wigi mai matheru ma andu akivira ucio ti uhoro as long as the kema kia ODM ati marigane witu kati witu ha no nginya kugena a national conversation ni undu wa national debt na national conversation ni mwe ya turage nacio haha tureka ni undu mwega tondu ni gutuma Kenyans mambiririe kuona na mathikiririe na mambiri o mundu agathia kiuragia ni kuga atia na agreements icirago tuno wa Mbui ni wega kuweta ati ciri kuo unatire hithe afana riu gutire kindu we have the freedom of we can access any information in the media free we have them na gatiba ni heanite koguo no ngiona ni urathinika uigwe ni ukwenda kuona agreement yo metie treasury no agire kuneo bata ni urumirire watho uria uriho na watho ucio ni muhitukia it's not supposed to be a public document no it's a public document no ekirithirika na ero wabishia thirikari so if you want it you get it wakeri ni ati parliament has the responsibility ya make sure that documentation ni maramenya uri urathie na gatiba no irauga atiriri agreements and convention and treaties ira ciothe cia saino gatagati ka bururi wa Kenya na andu acio ona magiuka no nginya ciuke bunge na itukoretwo in the last 1 or 2 weeks tukiariria nyingi muno ciacio protocols ni ciuka na ikariririo na uri utangika ni ati dutikimia med when it comes na ni I even said njiriga kugo on the floor ati gitumi kinene gia kuga document ici ciaragiririo bunge ri niguo a Kenya makorwo mamenye onao ati nyamu yo iriho tenge turaragiria itago official arts or something convention ya sainiro na koroni ni menyeke ni ukumiona na andu anini mangimenya iyo ni kuga atia it's a whole industry irahinguriirwo andu aitu mena iheo na matikoretwo makimenya nao twina weke wa kuga ni twari recognize that as a profession na not just a profession a property ati ono ngikua ni agire kupaswo kuri ciana ciaku yet uthirukaga nayo and you do it here every day kimuri no dukoragwo kimenya ati it is actually something it is a right a property an intellectual property thing that you have yagire gukorwo ikiniheretwo ni ciana ciaku ko conventions ici agreements ici ni ciukaga bunge kiria kiriho ni ati ni tukunidi guki concentrate maundu-ini macio magithii na mbere niguo tumenye na to focus ni kuga atia if you notice in other countries ni ukuona hindi tishio the president aragia na kaundu kau the press come and interview them on the spot on that particular issue ona kore mwene ukuona andu maragicoko maundu maria topical maria maragikenia andu koguo ni kuga ati
mbeca ici mathirĩ maya marĩ okuo tikaye kuhana ningĩ. Let me say something else. No wamenya mũndũ ta Kĩnyua tũkĩmũgweta kũrĩa twamũrutĩte, mũndũ ta governor wa Central Bank tũkĩmũgweta kũrĩa umĩte, nĩ andũ marokire na rotich, nĩ andũ maracokire bũrũri voluntarily, ona ti tondũ wa mũcara ũrĩa ũramahe, marokire nĩ tondũ nĩ moĩ maũndũ mekagĩra thĩ iria ingĩ nene na andũ na makona gũthiĩ na mbere. Ũguo na mokĩte gũkũ nĩ magũka matuĩke na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ no tingiaru ũmenyo harĩ andũ arĩa mehokeirwo kũrora maũndũ maitũ thĩinĩ wa bũrũri ona hanini, na tũtikanaikare thĩ twĩcirie kũrĩ Kenyans atĩ kũrĩ mũndũ mũũgĩ gũkĩra andũ arĩa twĩ nao gũkũ. No marege gũtũmĩra ũũgĩ ũcio. Nĩ njũkĩte hau, ndũkanakinye wĩcirie atĩ kwĩna andũ ogĩ gũkĩra arĩa twĩ nao gũkũ. Ndũgecirie kwĩ mũndũ ũrĩa ũgakora kũmanage Central Bank of Kenya gũkĩra mũndũ ũyũ twĩ nake Njoroge, na arĩ hau na gakwĩrwo na mũcara ndabataraga nĩ inũkaga gwake. Tũrarĩ na Chief Justice wĩtagwo Mutunga ũrahiũragia kabagi akaigĩra ciande na agathiĩ kũrĩa arathiĩ. Koguo tũtirĩ no tingiaru wa ũhoti wa andũ na meciria ma andũ na andũ matarĩ na maũndũ marĩa maranyitithanio namo. Managi macio magwĩciria atĩ no nginya ũkorwo ũgĩtwara Mercedes ĩrĩ na ũrĩrĩ wa gũkoma na wa gũgakoma rũciũ. Twĩna andũ na bũrũri ũyũ nĩ wega kwaga gũtinda tũgĩcambagia andũ arĩa tũhete mawabici tondũ mekuona kũrĩ andũ dedicated na mararuta wĩra 24/7 gũteithia bũrũri wa Kenya ũthiĩ na mbere. No nĩ harĩ na generation ĩngĩ ya mũndũ ũraroraga akona mũndũ gwĩtwo Karume kana akona Michuki kana akona mũndũ ũrĩa ũngĩ arĩ mbunge na akona ũtongoria na mũndũ ũcio akauga ngwĩka take. Mũndũ ũcio akaga gũkinyũkia makinya marĩa makinyĩtwo nĩ arĩa angĩ akahanyũkĩra, na nĩ andũ aya maroka magaikara atĩrĩ magoka gatagatĩ makauga harĩ wĩra tũrenda gũthondeka SGR na nginya ũmũthĩ nĩ ngũkwĩra ũrĩa kũrathiĩ wone mbunge. Mũndũ agakira akauga atĩrĩ budget making process twamĩkĩrie gatiba-inĩ na rĩu nĩ ambĩrĩirie next year. By the way, we were in another meeting ya kũharĩrĩria budget ya tũgathoma June. Mũndũ agoka na ũgĩ wa gũthoma process ũrĩa thiaga na akamenya atĩrĩrĩ nĩguo ngaheo mweke wa gwĩtio kabati ĩrĩa ndehe kĩmũrĩrĩ no nginya nyambĩrĩrie oro rĩu na njĩkĩre mathabu-inĩ atĩ nĩ makenda kũgũra kabati ya ũraihu wa biti 6 ũrĩa tariĩ na akame describe thĩinĩ wa budget ya bũrũri. Koguo ambanĩrĩria na budget iyo mweri wa kaigana ungumania wa kanana kana wa kenda na budget iyo gathomwo o June next year na kabati iyo kagũrwo o mwaka wa 10 2020. Ugakoraga atĩ indo icio ciatuĩka ngari yatuĩka nĩ ĩragũrwo 2020 kana kabati iyo andũ matwaranire nayo hĩndĩ ĩyo na ti atĩ nĩ wakendia we wĩra wake nĩ kũmenya nĩ gũcoka kumagara akwĩra nĩ tũrekĩrire budget kabati ĩtariona. Rĩu nĩ athiĩ bũrũri wa nanja gwetha ndũnyũ ti gwetha ndũnyũ nĩguo gakũrũ gakwĩre atĩrĩrĩ twĩna budget ĩno nĩ njũĩ harĩa ĩgokĩra nĩ njũĩ ministry ĩrĩa ĩgakorwo nayo ona nĩ njũĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩgakorwo ikarĩte thĩ. Werehe kabati ĩno ũmĩrehe ũũ nĩ tũkamĩrĩka atĩ na niĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtuĩku gĩakwa. Brokerage level ĩyo nĩyo ĩratũma bũrũri wone ũkĩrehe thĩna. Nĩkĩo mũnene wa bũrũri na nĩkĩo andũ nĩ mathikĩrĩrie mũnene wa bũrũri mũndũ nĩ atige kũrũgarũga kanua kauga atĩrĩrĩ ndakwenda new projects nĩ ciambe irũgame hau tondũ wathiĩ gũtũgũrithia kabati ĩngĩ na ĩrĩa watwendeirie mwaka ũrĩa ũngĩ ona tũtirĩ twahũthĩra. No nĩ tondũ we ũrĩaga mbeca na ituĩku iria ciũkaga gatagatĩ-inĩ ka mwendia na mũgũri angĩkorwo na ndwarĩ na wĩra wa kũrutithia na kabati no nginya ũkĩrutithia wĩra wa kũgũrithia nĩguo ituĩku gĩaku kĩgĩe. Tukagĩa brokers haha gatagatĩ cirathondeka mbeca nyingĩ mũno harĩ ngoni ta mbeca tũrakomba no gũtirĩ ũndũ mbeca icio ndũraciona igĩka ũndũ iratigwo na mũndũ nĩ mũndũ ũtara na nĩ cio irarĩ mĩciĩ nĩ mũndũ ũtararutĩra wĩra wake no wa kũhũrithania mwendia na mũgũri no kĩrĩa kĩagũrirwo ndarĩ ho arutithie wĩra ona ndarĩ harĩa athondeke kĩrĩa gĩkagũrwo no akoragwo haha gatagatĩ agacoka agakorwo atĩrĩ ona kĩenyũ kĩnene kĩao ona matirĩhaga igoti. Kwa maũndũ marona magĩtindĩkana gũkũ na twĩna ũrugarĩ na no tũraigua nĩ atĩ harĩ corruption ĩrĩ ho economy ra sustainable nĩ that kind of money no kora wa gĩthemba kĩu na andũ arĩa angĩ magĩcokaga rĩu gũka mwena ũyũ ũngĩ kuoya mbeca na wĩra ndũnarutwo na tanyita no anyita nĩ tũgũrie kabati
na mundu uri kuthondeki ukwendagia ni endirie na ni akira arugama gatagati ka mwendia na muguri na ari agituiku giake hagacoka mwena uyu ungiri kabati ino kiria yari ike gutiro ndwireka no ni agurwo ikawekirwo igaikaikara na guku kabati ino ni kwenda guthambagio ni kwenda gwikiragwo kina gukawario mbeca ingi mwena uyu no kabati ndire yaturutira wira ona uri kuria twari twike kuguo hari na group ya andu Kenyans na ni wandu acio makore ukuona mundu ni orauga atiriri mundu ndari wabici ndari ona ungimukinyira kadi ni wa 80 tondu iri muhuko kuringanaga na karia arenda kuruta niguo ekio cio ugakora hari na kienyu kia andu mahana uguo na andu acio nio mararehera ciana iria ingi thina mundu wandikirwo wabici arokaga rucini agathie wira thaa 2 akauma thaa 11 na uria ungi nake ndari wabici arokaga kurura guku na taina igoti uri uraruta wira kuma thaa 2 nginya thaa 11 akarigwo ni ki ndireka aikorwo ndiragia mbeca toyo tararuta wira kuo system igaberia kurehe thina na no nginya thirikari focus kuri andu aya tondu aya matararuta wira nio maguthukia bururi riu niguo tondo tucoka tugithii kinya referendum hau no nyende kuigua uguo mheshimiwa aroiga structure wo whether kana rwenda ni yako bari marauga tuna kiganda gia smartphone no citu ciothe no tumire na nja nginya cindano wa gutuma ithuĩ tutithondekaga no rĩrĩ wa gũkora atĩ mathirĩ maya mongererekete ngwĩciria mheshimiwa mukiuma mbunge marĩ kĩndũ ngwĩciria 1.7 trillion. I don't have the figures, but 5, 6, whatever. Kinyete 5. No, dina ku 5. 5 ni atwaragia tuna kuria. But we will have grown by tutikoro na thire wa 5 trillion. Tuiha. Turi othe wa mbeca iria tukoragwo nacio paia budget ini tutithiete na ku it is normally maybe at 56% of the amount of GDP. Atiriri ati mathire maya moyagwo tondu uguo mheshimiwa oiga hena mundu ugutonya thiini wa budget process making riu agituonia we niwe mugi agene wa kihu no ni maundu macio ni nie ngarehe kina niwe ugekona niwe ukera ti wabici ti undu ekaga no nio marathondeka mbeca nyingi muno wa gukorwo ati ona korwo munene ni akiugire ati gutire new projects no gikorwo kwa road process iyo ri matikio na ihinda ria kuria indo maundu maria mage huthirite mbunge hari project hari budget making process hari gukira maundu matari mabata nyo tuga ati priority wagiria kurora tau kwa muhiano wagite gwikira mbia nikiguteithia waru cia mheshimiwa Kioni wagite gwikira mbeca hari horo wigie macani niki kana kahua ha tuguthi na mbere ndo structure economy iguthi na mbere na gutuhunia niguo andu mathondeke indo broka ya me bururi ubata mheshimiwa akiuga ni waingi na ni kwaga gwa structure na ona structure iri imwe ri cie hori andu matihuthiraga tondu riu aikorwo ati mundu ni aramenya uria gugathi ni njugaga atiriri aikorwo ni tuga ni tukarehe kina reke gwikwo bidding let the person mundu uria wina the best deal amirehe amu hau naho no hakihinyagiriria mundu uria munini utakire na maybe the financial muscle cia maybe ko import na kinaki no andu aingi aria matongete ni mbeca icio na nikio urona andu makiuga generation itu andu anini tutirenda kunoga tondu na wanoga ri urarora mundu uri ungi we ukirage 5 am ukinye wira urarihwo 20 nyumba ni 15 na ni kanyumba kanini no hena mundu uria he andu aria na thina ukaga issues cia corruption na nepotism iracoko hau ati we ungiheo tenda ni uramenya ni we muheshimiwa ni egugupushira haria mbere riu ni ona tungikimika ati turauga reke we are now doing public tureka public bidding reke turatenda ni guko kumenyekete nu ugakorwa akiwintende to ici ingi ciothe ciikagwo ci formality na nikio no nginya ithuothe as a matter of commitment twita bururi whether ni waheshimiwa kana ithuo wa Kenya tondu ona korwo no guku mucini ni njugaga rimwe the people up there politician mako maumite micini reflection maumaga it is a reflection of who we are ati we ungiheo ka opportunity ga kurehe mundu ro media of course ni gukire opportunity okuga atiriri ni njui mundu fulani no uguthie wethe mundu ona ringi utakinyetie ikiro na ru haha hokaga atiri the kickbacks wona wahete ndeno ni ngakuhe 40%
ukona nikio o andu aria maturite na nikio andu maratonga all of a sudden uguo ugire uroraga kambuni irahingũrio last month no mena bengi yao na mamilioni no maheote othe cia thirikari he mundu wahingũrire kambuni yake 2012 no na gatenda karia arona ni ga primary school ya hau ya kumarehera mafuku no mundu na nikio onaga the issue cia kabura cia ici cia andu NYS na ni maundu mau mothe so we need to come up na structure ya mbere gwikwa atiri ikuthia atiriri mundu anyitwo ni ara andu matiitigirite watho bururi uyu umenya gwetha waki weheo bodi na winuke kwagio ni gukorwo public property ugikanyitwo agakwa account ni kwa ina debate andu ma declare wealth yao na ikihurwo muno radi gweciria ni ndiririkanaga ndiririkanikaga tondu andu ni mamenyekire ungirwo declare thimu ino waku wagurire ati ni uramenya hau hatiri ndungihota ku justify na nikio kwina atheni milioni kibao atheni aria angi ningi milioni ingi kibao no andu aria tongu matikinyite 200 tatwira te tutanaikiria gutuikaga wako kwa andu marehete hathara ni ruhonge rwanyu rwa igoti kwina ruhonge rwa bunge rwa wathani na rwene to tariu uguo wagweta ri no athitirwo NYS 1 NYS 2 Goldenberg Agro-leasing ugitara maundu macio mothe ri tariu ona kaundu kahuthu muno turaragia ati governor koiga ndikwenda kuruta wira na CC uyu nake akaroka igoti na inyu igoti mukauga ni sawa riu ona inyu ni murehete hathara nene muno thiini wa bururi uyu ruhonge rwanyu rwa magoti ni njugaga ungi appreciate watho na urore kuria judge na magistrate akoragwo umite akoragwo hetwo ni watho ugite o mundu no nginya heo bail mundu ndungimwika we akoragwo hana uguo spirit ya watho yugaga ate the spirit of the constitution ni rioho no ni gukiri watho taru ungirwo atiriri mundu wothe wehitie ena right ya gukorwo na bail na bond ona judge na spirit ya constitution ona ngigeria atiari mundu we guthi igoti gugurwo konge uthie igoti ria high court a interpret ro katiba ino turagia atiri what were the inspirations ya andu aria mathondeka katiba ino na igoti ni manirikeretaga niriletete no umenye judge atuaga cira na kiria kiarehwo ni turakiona DPP no arageria no kiuria ko gikiriri ni magather evidence strong enough yati ona judge uyu angiohwo angireherwo evidence yori beyond reasonable doubt ati mundu uyu e guilty kiria twekete twi magoti metagwo the court of public opinion mundu ugaga ni tuonire ungirwo rehe uge nima na nikio tugaga ati kugikona structure sina investigation sira make sure ati trauma haha turorete haha nie Wambui ndari na giki wealth yakwa ndimirutite ono nigetha ati ona director wa public prosecution agethie igotini arathi ena evidence ni to empowete thigari enough investigation itwehana ati kana wacio ureigwa ati ugitangathwo ni andu aigana manyitwo muthigari wa investigation ni umwe wao oguo njugire it is a reflection of our society ati haria mundu ona ha ungirwo ni ukunyitwo urora muthigari ucererwo atiri ika investigation cia mundu uyu aigirwo mita 2 aikaraga kanyumba ka mbao haha kanyumba gatari okona ni tabania ciana ciakwa cithome na turie wega bururi uyu uri after all ndaurutira wira undihaga naki so we have to go back to need to inspire ginya andu aria value proposition yes value na ningi tukarora atiri even it trickles down to poverty maita maingi tondu mundu uria wi haha thiri we arageria guputa ageria kuigirira irio metha-ini yake nawe otindi ukimwira bururi gwathire bururi after all bururi uyu niguo rauga arihe tax na ariha tax iyo ikaiyo njuragia atiriri structure icio na it start down from aikoro mundu senator kana mubunge arariho 500 mwarimu muthigari judge ucio magistrate ariho ringi 200 judge njiragwo rihagwo million kukuringana judge wakwa acio ni judge ya court of appeal magistrate ni uka ni 200 ria kindu na mundu gukuha kinyonga na ni gukuha you see at the end of the day nikio maundu mau nikio we have to priorities tukarora atiriri how do we even empower these people ona DPP yari kwareho Jeremiah muheshimiwa ringi ni maicinia watho-ini arehwo ri we arehwo wega ri no kuruta wira
na spirit nene abai murogamero hau ni kwaria turaria uhoro wigie na mundu ma tutininagira haha twendaga tukamuikiria na inyuĩ kuria muri mugakorwo mugithie na mbere na ngitiria hau ni ati mheshimiwa na wakiri ni ati andu acio turagweta ni aria maxaga power gutire mundu kuma kuria Sharagita ati turagweta ati ungirugama gatagati-ini ka mathire maya ni andu aria maxaga power na hihi ona mundu ucio iretwo ati constitutional office onire mundu ucio accessaga power niguo heo wira ucio agicoka kumuthita na njira riko tukwamba wikiria tugicokeria tukurania ho hici cia gatiba ri ni twina gatiba twina watho ndituonete mutongoria wa mung'ethaniro akiuga ni kuroka referendum yet tio turamenya BBI ni atia irathi punguza mzigo ikinyete kwa na andu marauga atiriri Aukot na niwe wari CEO ri ndonete maundu maratureherera na niwe wari CEO hindi iyo niki gikirathi na mbere niturabatara watho kana tutirabatara watho niki turenda thiini wa bururi uyu witu wa Kenya tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya